Thabarĩ ya kũrugũria mũbango wa gũthaitĩra iria rĩa Naivasha wambĩrĩirie na icera rĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Baraza na maobitha kuma honge ngũrani iria iranyitanĩra mũbango-inĩ ũyũ arĩa macerete iria-inĩ rĩa Naivasha na kuona ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩng'ethera ta waki hũgũrũrũ-inĩ ria mũthemba wa hyacinth na kambuni imwe cia mahũa kuorotwo nĩ kuonereria gĩko iria-inĩ rĩu. Most of these challenges are driven by unsustainable and uncontrolled use of agricultural lands, chemicals from farmlands, effluents from the hotel industry, and some instances of encroachment on riparian areas. If this continues, we should soon lose the very important ecosystem services that our people much depend on. Mũbango ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ wa ciringi mirioni 230 kuma kũrĩ rũhonge rwa Net Fund iria ikũhũthĩka gũtigĩrĩra arĩmi kuma Nyandarua kũrĩa nĩ kĩhumo kĩa maĩ marĩa mathereraga nginyagia iria-inĩ rĩrĩ nĩ mathomithio ũrĩa mangĩcaĩrĩra ũhũthĩri wa maĩ marĩa maratherera matikagĩe gĩko kĩngĩthũkia iria. Let us also go further and look at even the water component, because sometimes the people who are blocking the rivers which are flowing downwards, the people who are blocking those small streams in the Aberdare, they are collecting that water to go and do some little irrigation for their livelihood. So if we can have a way of providing those people with enough water, if we can distill the dams which are in those places, so that purely we relieve the water flowing from the Aberdares, from those areas, to come downstream and clean. Oho, kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria gũciarithania mũigana wa thamaki iria-inĩ rĩu, ũhandi wa mĩtĩ gũkuhĩ na iria na kũng'ethanĩra na ũthũkangia ta ũrĩa wĩkĩkĩte iria-inĩ rĩrĩ. As we support, let us look at sustainable solutions. Let us work together as a team in order to restore our ecosystems and let us grow our trees among the other interventions that we are having with this project. Thirikari ya kaunti ya Naikuru, Nyandarua, rũhonge rwa nyamũ na rũhonge rwa Net Fund nĩcinyitanĩire gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra. Rising water levels in the Lake Naivasha have threatened both livelihoods and biodiversity. Through this project, we aim to restore the lake's catchment areas and riparian zones, addressing these challenges head-on with science-based inclusive solutions. So this is also going to help us to build the farmers and also going to work with the farmers just to make sure that there is enhanced productivity in their farms and they use sustainable agricultural practices that are not harmful to the lake downstream. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.